Ndeto ya kihera ya gukorwo igitukinyira kwa ndagika ino ni ati thutha wa gukorwo agiethwo kwa ihinda ria thiku 10 riu mwiri wa Samuel Kamau Kagwanja wa miaka 41 na uria ni wa ithe wa ciana ithatu ni urikitie kuoneka. Kamau agwire na ngari yake muthemba wa pickup Ruini rwa Sagana riria athia gucemania na muratawe. Mbere ya thimu yake horete muratawe uria maragia thimu-ini augite Kamau etire Ngai maita matatu na thimu ikihora. Mwiri wa Kamau uronekire uthikitwo ni ndoro hugururi-ini cia rui ruu no ngari yake ndirironeka kureho kwa ngari yake rũĩ-inĩ tondu icunjĩ imwe cia ngari ni cionekete hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu. Akenya mwena comment section makorwo magicakana na family ya mundu ũgwĩtwo Samuel, angĩ magĩkorwo makiuga arĩ mundu mwega muno. Hena Popa John Smith mwena wa Facebook akorwo agũcomment auga ũũ: "This guy I know him very well. We have met several times here in Abaironj. Kagio, he was a cool guy. My condolences to family and friends." And Mary Mash Monique akawa is not good to be on phone while driving. May his soul rest in peace and condolences to the entire family. And Nyabura Mwaura akawa so painful. May God give his family peace that surpasses all human understanding. And Edward Mwagi akawa phone call inaweza kusumbua kidogo, especially usiku upote njia. I think you need to be on look. Ukuri kwa Mwagi wa Mohoro gakongi kuheana gitio kinene ukogi subscribe thini wa YouTube channel ino.